Praise God. Mwathani arogocwo, Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩkĩra hinya na Ngai aromũhotanĩra na aromũrathima. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai rĩraneneha. Njĩtagwo Pastor Maina, Ngai nĩ andathimĩte na nĩ nyonete Ngai mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ndĩratĩa Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya. Ndenda gũcera nawe kiugo kĩa Ngai ngwĩre wega atĩ Jesũ no arathamaka ona maũndũ maikarĩte ũguo maikaire. We arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ona kũhana ũguo kũhana. We nĩ mũthamaki athamakagĩra andũ othe na hinya o wothe. Nĩ tondũ kĩo kĩngĩ kĩraiga wega atĩ we nĩ mũthamaki kũrĩ mahinya mothe ma thĩ. He is our king to every, he is our head, he is the head of principalities. We niwe mũtwe wa mahinya mothe na marĩra-inĩ na mathĩ ĩno. Ũguo tũrabatara kũmaka nĩ tondũ Jesũ ai hamwe na ithuĩ, na nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe tũragera kana tũrona we no arathamaka. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩmwe ndĩmĩĩre atĩrĩrĩ, ona gũikarĩte mbara kana ruo we nĩ mũhotani. Guoka nĩ ihinda rĩa ruo we nĩ aheanaga thayũ. Guoka nĩ ihinda rĩa thĩna we nĩ aheanaga ũtonga. Guoka nĩ ihinda rĩa gũkua rĩ we akĩriũkagia. Guoka nĩ ihinda rĩa kũrwara rĩ we nĩ arahonania. Guoka nĩ ihinda rĩa kũhinyĩrĩrĩka rĩ nĩ mũheani wa hinya. We guoka nĩ kũinama kwa ngoro rĩ, kiugo kĩroiga we nĩ mũinamũri wa ngoro na mũinamũri wa mĩtwe itũ. Mwathani arogocwo. Ũguo kaba kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ tondũ ũguo noguo tũrehoka na tũkerĩgĩrĩra Mwathani. Mwathani arogocwo. Hena kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ nake hĩndĩ akĩmeta amwe nake hĩndĩ ĩmwe agĩkinya thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 1 atĩ agĩĩta acio 12 na maandĩko maraiga akĩmera atĩrĩrĩ, akĩmahe hinya against clean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of diseases. Ũguo Ngai nĩ ahete arutwo ake hinya na ũhoti wa kũhonia na kweheria nduma o ciothe mũtũrĩre-inĩ. Nawe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe araremwo nĩ gwĩka nĩ tondũ hinya nĩ atũnengerete. Ũguo hinya nĩ atũnengerete arĩa metĩkĩtie hinya na rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo tũretwo a Kristo, nĩkĩo tũretwo athingu a Ngai, nĩkĩo tũretwo arĩa metĩkĩtie. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ amũhete hinya na wathani wa kũingata mĩrimũ o yothe. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, and to heal all manner of sickness, mũrimũ o wothe. Ũguo gũtirĩ mũrimũ mũnini na mwega. Kĩrĩa Mwathani areka no ahote kũhonia homa, no ahote kũhonia cancer, no ahote kũhonia mĩrimũ yothe mĩritũ, nĩ tondũ arahonia all manner of sicknesses. Mwathani arogocwo. Ũguo wehoka Ngai, kĩrĩa kũrabatara tu no kwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra na kũmwĩtĩkia tu we Mwathani. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ nĩ maandĩko make maroiga mũndũ wa Ngai rĩ, gũtirĩ thĩna harĩ mĩrimũ o yothe ũragera kana maruo mothe maroka kwĩ mĩtũrĩre. Wĩra witũ nĩ kwaria ũhonio tondũ hinya ũcio wĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Naguo Mwathani atũhete hinya igũrũ rĩa unclean spirit, maroho mothe marĩa moru mathũkangu, maroho macio ma Saitani nĩ atũhete hinya igũrũ rĩamo rĩa kũmathũkangia. Mwathani arogocwo. Na nĩguo mwari wa 6 ĩraiga atĩrĩrĩ, but go rather to the lost sheep of the house of Israel, and as you go preach. Mwathani arogocwo. Tũratũmwo tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Isiraeli, na ithuĩ nĩ nyũmba ĩno ya Kenya tũrĩ. Mwathani aratwĩra tũthiĩ tũkahunjie injiri, na nĩgetha twahunjia injiri andũ othe mamenye na makũrane wega atĩ Jesũ nĩ arĩkĩtie gũkua ithenya-inĩ rĩao na akariũkĩra ũhotani-inĩ. Nake Paulo agatwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa akuire twakuire hamwe, na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ariũkire twariũkanĩire hamwe. Ũguo Jesũ ũrĩa ũkuĩte ithenya-inĩ rĩa mehia rĩ, nĩ acokete kũriũkĩra ithenya-inĩ rĩa ũthingu. Ũguo ũhoro-inĩ wake no gwĩtĩkia, nĩ tondũ maandĩko maratwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ mũthingu nake ũrĩa mũndũ mũrĩa mũthingu arĩtũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũkahunjie ũhoro wa ma. Nakuo kũhunjia ũhoro wa ma nĩ kũhunjia kiugo kĩrĩa Jesũ arĩtie, nĩ kũhunjia kwerekeria andũ harĩ Mwathani Jesũ. Ihinda rĩa Johana onagĩrĩria andũ gatũrũme ka Ngai, akamera kana nĩ gakuĩte mehia ma kĩrĩndĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mehokaga ũhoro ũcio rĩ, no magĩa na kĩhurũko nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ihinda rĩa Musa nake arotire nyoka ya gĩcango, hĩndĩ ĩrĩa marũmirwo nĩ nyoka rĩ, maandĩko matwĩraga wega atĩrĩrĩ, amorotagĩra nyoka ya gĩcango arĩ o Jesũ Kristo. Maandĩko maratwĩra atĩ Jesũ o ta ũrĩa nyoka ya gĩcango yambararĩtio rĩ, ĩkaigwo igũrũ mũno nĩ Musa rĩ, ũguo noguo Jesũ Kristo ambararĩtio ihinda ritũ, nĩgetha ũrĩa wothe ũmwĩhokete na ũkamũcũthĩrĩria rĩ, akagĩa na muoyo ũcio tene na tene. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũhunjia injiri, na ihinda rĩa kũhunjia injiri nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩa Jesũ gĩatũmire oke, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akue, na gĩtũmi ningĩ gĩa kũriũka. Injiri nĩ ũhoro wa gũkua na gũthikwo na kũriũka kwa Jesũ. Ũguo ndũrabatara kũmenya gĩtũmi gĩa gũkua, nĩ tondũ akuire nĩ ũndũ wa irumi citũ na mehia maitũ, na agĩkua nĩ tondũ wa waganu witũ ũrĩa twehĩtie, ũrĩa maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Jesũ atũkuire wehia-inĩ
muoyo-ini uria twaciarirwo naguo, uria twaciarirwo kuma twenda ya maitu, twaciarirwo kuma turi githungonda-ini. Uguo noguo twambirie wihia, na wihia ucio niguo Jesu okire gutukwira. Mwathani witu arogocwo. Na hindi ria we okire mandiko maraiga atiriri, agikiuga mothe ni mathira, agikiuga mothe ni mathira. Na arike kuwa mothe ni mathira ri, ni maundu mariku macio marikite guthira. Na githe ti mirimu yo yothe, na githe ti waganu na wihia, na githe ti anaire kiuga ni wathina thira. Na hindi ria athikirwo ri, mandiko maratwira thiko ya gatatu ri, akigĩa na muoyo na akĩriũka, na akĩriũkĩra ũtũũro-inĩ wa Ngai. Ũguo Jesu na twĩtĩkĩtie nĩ atũũrĩtie gĩkuũ na kwa ngoma, nĩ atũũrĩtie gĩkuũ kwa ngoma atũũrĩtie, nĩ atũũrĩtie wĩhia ũrĩa ũgereire, nĩ atũũrĩtie waganu ũrĩa wekĩte, nĩ atũũrĩtie mbara iria ciothe wonete, ona nĩ atũũrĩtie maruo marĩa mothe ũgeraga. Kiugo gĩkĩ kĩratwĩra wega atĩrĩrĩ, to meria maiki atwehereirie, nĩ atwehereirie nginya mathirĩ, na gĩtwehererie maruo mamo ma wĩhia ũcio, na gĩkuũ kĩrĩa tũbatiĩ gũkua kĩa wĩhia. Mwathani arogocwo mũno. Na kiugo gĩkĩ kĩragĩtwĩra gĩrathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, atĩ nginya irumi iria twarumirwo nacio rĩ, nĩ ũndũ wa wĩhia na waganu witũ rĩ, mandĩko maroiga wega atĩrĩrĩ, atĩ irumi icio nĩ acokire gũcieheria na akĩhũrĩra nacio mũtharaba-inĩ. Ũguo gũtirĩ irumi cia njĩra ona irumi cia kwanyu cingĩgũtoria, nĩ tondũ Mwathani arĩkĩtie gũtoria irumi nĩ igeragwo kwanyu. We warĩirio irumi nĩ mamiguo, we warĩirio irumi nĩ coguo, we warĩirio irumi nĩ thoguo rĩ, ona ũkarĩirio irumi nĩ maũndũ marĩa maragerera. Ndũrabatara gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Mwathani, nĩ tondũ ithenya-inĩ rĩa kwĩhoka Ngai rĩ, ithenya-inĩ rĩa kwĩrĩgĩra Mwathani rĩ, mandĩko maratwĩra irumi-inĩ ciothe rĩ, nĩ ambirwo nacio mũtharaba-inĩ, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ a kuoherwo na andũ a kũtherio kũrĩ irumi iria ciothe tũgeragĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo na mbara iria ũragera rĩ, onacio Mwathani akiugire mothe nĩ mathira. Ndũgĩtĩkĩre kuoya ithenya rĩu rĩa Johana 19 mweri wa 31 harĩa Jesu oigire nake kuunda thikire akĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga mothe nĩ mathira. Ndĩrenda umbũre we ũrwarĩte atĩ mũrimũ ũyũ wothe nĩ wathira, mbara iria ciothe ũragera nĩ ciathira, ũhoro wa kũbutwo wĩra nĩ wathira, ũhoro wa kũnyarirĩka nĩ wathira, ũhoro wa kũmenwo mũciĩ ũcio nĩ wathira, ũhoro wa gũũkĩrĩrwo nĩ wathira. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani aratũruta. Mwathani arogocwo. Mandĩko makiuga atĩrĩrĩ, atĩ thiĩ mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ gwĩtĩkia wĩra ũrĩa Jesu arutĩte, na wĩra ũrĩa Jesu arutĩte nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũtũkũũra atũkũũrĩte, na twarĩkia kũmenya tũrĩ akũũre rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Ngai no kũgĩa kĩhurũko, na kĩhurũko kĩu nĩ kiumanĩte na wĩra ũrĩa Mwathani arutĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ithenya-inĩ rĩrĩa rĩabatiĩ gũkua rĩ, we nĩwe wakuire ithenya rĩaku, ithenya-inĩ rĩrĩa ũbatiĩ gũkũrumwo rĩ, we nĩwe warumirwo ithenya rĩaku, na agĩtitikithio nĩ ruo rwa kĩrumi, agĩtitikithio gĩkuũ gĩa kĩrumi, na agĩkua ithenya rĩaku. Ũguo mũndũ mũrĩhĩre thirĩ rĩ, arabatara gũthiĩ free, nĩ tondũ nĩ ũhoretwo rĩmwe na rĩa kũigana nĩ Mwathani Jesu. Mwathani arogocwo. Hau hangĩ akaiga atĩrĩrĩ, ati as you go preach saying the kingdom of heaven is at hand, but the Bible says the kingdom of God is at hand. Ũthamaki wa Ngai rĩ, rĩu nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũthamaki wa Ngai rĩ, rĩu wĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ twĩna Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũthamaki wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũthamaki wa Mwathani rĩ, nĩ kũgĩa ũgĩte na hinya na ũthamaki wa ma na government ya ũthamaki ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũcio nĩkĩ? It is a government ĩrĩa Mwathani Jesu arehete, na nĩ ithuĩ tũrehetwo wathani na hinya, na nĩkĩo mandĩko maraiga atĩrĩrĩ, verse number 8, heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, and cast out devils. Freely you have received, freely you give. Mwathani arogocwo. Freely you give. Mwathani atwĩra tũthiĩ tũriũkio rĩa kuo, aratwĩra tũthiĩ tũhonie arĩa marwarĩte, aratwĩra tũthiĩ tũringe ciama. Nĩ tondũ ũcio nĩguo hinya ũrĩa tũnengerete. Ndĩrenda kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, tamaka hinya ũcio wĩ thĩinĩ waku we, nĩ tondũ angĩkorwo wĩ mwĩtĩkia wa Jesu rĩ, nĩ arutwo ake maraheo hinya na wathani wa gũthiĩ kũhonia, ona wa gũthiĩ kũriũkia arĩa makuĩte. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani aratwĩra. Mwathani Jesu arogocwo. Hinya ũcio wĩ thĩinĩ waku, na nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo rĩ, kĩrĩa ũrabatara kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe ũragera rĩ, kana maũndũ marĩa ũrona mona na maitho rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa igũrũ rĩa mathĩna macio mothe? Kũrĩ arwaru rĩ, mandĩko maraiga honiai arĩa arwaru. Nĩ tondũ hinya ũcio mwĩnaguo, ithuĩ nĩguo representative a Jesu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa thĩ. Ũguo hinya wa kũhona twĩnaguo, na nĩkĩo ndĩrarekereria hinya ũcio kũrĩ ũrĩa ũrwarĩte, kana ũrĩa wothe ũraigua atĩ nĩ ena ruo mwĩrĩ, n'ũcio nĩ ahonio nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo thiĩ mũmahonie, na nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hona we ũrwarĩte, we ũrarĩo nĩ mũtwe, we ũrarĩo nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ, ona we wĩna ruo rwa mũgongo, ona mathĩna marĩa mothe wĩnamo ma mwĩrĩ, reke mambĩrĩrie kwehera rĩu, nĩ tondũ hinya nĩ tũhetwo na wathani. Na kũhĩtũkĩra hinya ũcio rĩ, mandĩko manjĩra atĩrĩrĩ, atĩ honiai arĩa marwarĩte. Ndĩrahũthĩra authority na hinya ũrĩa wandĩkĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩu ndũkĩhone nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndũkĩhonio nĩ ũndũ wa Mwathani, ndũkĩhonio famĩlĩ-inĩ, ndũkĩhonio finance-inĩ, ndũkĩhonio ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, ndũkĩhonio ũhoro-inĩ wa ngoro yaku, nĩ tondũ Mwathani e hamwe nawe. Mwathani arogocwo.
kiugo kiroiga wega atiriri ati thii mukariuki nginya riaku. Uguo ni tondu tuhetwo hinya ucio ri mandiko marigi hinda riria Jesu athire ri atuheiririe agituhe hinya agitwira riu ni mugeka maundu manene maria inie itekire na mwike manene gukira maria ndekite ni tondu hinya ucio netunengerete hinya ucio nenengerete ndungata yake Maina na nikio ndiroiga atiriri andu a Ngai gutiri naguo hindi ingi wa gikuo ni tondu ni ithuĩ turiukagia aria makuite. Mwathani Ngai witũ arogocwo turi na hinya wa kuriukia ni tondu ngiriukia mundu utari na hinya waguo. Uguo thiini wa hinya waku ri thiini wa kiria uhetwo ni Ngai ri ni hinya wa gutoria gikuo na niguo hinya wa kuriukia. Uguo hinya wa kuriukia ni kuga ni hinya wa above ni hinya beyond gikuo ni hinya ukirite wa gikuo. Naguo hinya ucio ri niguo mandiko maratwo thiini wa Roma 8 ati hinya uria wariukirie Jesu kuma gikuo-ini ucio niguo hinya uria wi thiini witu niguo hinya uria uriukagia riaku niguo hinya uria utumaga aria matari hinya magie. Na nikio ndirakwira ati muthenya wa umuthi ndukigie na hinya ucio thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha aria arwaru mahone na nigetha aria makuite ri mariuke ni tondu wa hinya wa ritwa ria Jesu. Angikorwo ni kwandikitwo ri ngurumira uria kiugo kia Ngai kiroiga ni tondu kiranjira wega atiriri ona korwo ndioi maundu maingi ona korwo no ndigwo ni maundu manene ri mandiko maranjira ni ahete hinya. Uguo gwitikia uguo guikarite gwitikia uguo mandiko maranjira ati ndina hinya wa kuriukia riaku ndina hinya wa kuhonia acio marwarite ndina hinya wa kuingata daimono. Uguo daimono no muhaka ciehere uguo aria ku no muhaka mariuke aria matari na hinya no muhaka magie na hinya ni tondu wega wa Ngai wi thiini witu. Ni mandiko maranjira atiriri ati thii muhonie arua marwarite. Uguo we urwarite hona we ukuite ri ni uriukio na undu wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. It is a free gift. It is a free gift. Nikiheo gia tuhu giki nikiheo gia tuhu utaragaramikira. We have power and authority. We have power and authority. Tondu mandiko ni maratwira Mwathani arogocwo na nikundereria mundu muthenya wa umuthi we urathie kuhinga wira we urathie kuninwo wira-ini kwanyu gikuo giki kiraria kia wira turero twina hinya wa kuheana muoyo na nikio gatuma njarie njugi atiriri reke wira waku uriuke reke hinya wa wira waku ugie muoyo reke family we gie na muoyo ringi reke mwiri ucio ugie na muoyo reke kira kirakuo muturire-ini waku kigie na muoyo ni undu wa Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndoiga nduguconoka ni ndoiga ndugukua ni ndukuninirwo wira ucio ndukuninirwo family iyo ni tondu Ngai hamwe nawe. Mwathani Ngai arogocwo kiugo kia Ngai ni kiamana ni kirahota maundu maria mothe uragererio ni thu tondu mandiko maratwira atiriri ni tuingatage daimono ni tondu twina hinya wa kuingata ni tondu daimono cieho. Uguo no muhaka tuingate ni tondu itiri no hoti miturire-ini andu a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Uguo gie na hinya ni undu wa Ngai hotanirwo ni undu wa Mwathani rwirirwo ni undu wa Ngai gie na viva ni undu wa Mwathani tondu Ngai witu hamwe nawe. Mwathani ndakimurathime Ngai ndakimwikire hinya viva ya Ngai ndikigie na inyui ndukihotanirwo ni Mwathani we urinyikinyitwo ni muico ni undu wa kihiko kana bara cia family gie na utoria ni undu wa Mwathani we ukinyitwo ni uhoro wa rejection gie na viva tondu ni arihire rejection ithenya ria rejection ni aririe viva ithenya ria ruo ni aririe honio ithenya ria maundu maria uragera ri Jesu ni arihite ngarama amukira undu ucio ni undu wa ritwa ria Ngai gie na viva ni undu wa Mwathani gie na viva ni undu wa Jesu. Koguo urabatara guthie riu thie ni tondu wina breakthrough wega wa Ngai ni ukuigane. Mandiko matwiraga wega nginya ihinda riria Elisha athikirwo ati ni kuri mundu wathikirwo irimo-ini riu na mahindi ma Elisha makeriukia angikoma mahindi ma mundu mukuwite kitie ri ni mahotire kuriukia mundu wa Ngai ri no ithuĩ twina muoyo ndukigie na hinya ni undu wa Ngai ndoiga macio uragera matari ma Ngai ni matome thiini wa ritwa ria Jesu macio mothe uronio ni mbara na mbara icio ciothe uragera reke ciotwo ni undu ritwa ria Ngai ri iguru riaku hotana ni undu wa Mwathani gie na viva ni undu wa Jesu gie na hotani ni undu wa Mwathani tondu Ngai witu ari iguru riaku. Mwathani arogocwo gutira makania ni mbara iriku ugerete gutira makania ni maundu maigana wonete na gutira makania ni mbara cigana wina cio tate wega wa Ngai ni urigana andu aria mamwihokete. Mwathani aromurathima Ngai aromwikira hinya Ngai aromuhe utoria mukimenya we muturire waku wothe Jesu ni gitumi kia oke nigetha we ugie na utoria kuna ugie na viveo kuna ni tondu wega wa Ngai winawe we murihire thiri wa mehia we murihire ngarama ya kurwara we murihire ngarama ya irumi we murihire maundu macio mothe urabatara kumenya position yaku iyo thiini wa Kristo Jesu. Ngai aromurathima Ngai aromuhotanira Ngai aromwika wega ndarathira miturire yanyu ugaciru wa Ngai ndaria uhotani munene mutangihotwo ni thu Ngai aroreka kiria giothe urabatara ukigia ni undu wa Jesu. Ngai arokuhonia Ngai arokurathima Ngai arogwika wega tondu ni muhotani na ni wa kirathimo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu
Nĩ ndahoera ndungata ici ciaku Mũthamaki, ndaria hinya waku na viva yaku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mũthamaki, nĩ mone wega kĩũkĩro iga wega kĩrĩa tũkaigĩrĩra moko Mwathani, nĩ ũkahonia Ngai. Na nĩ ndaria ũhoni igũrũ rĩa family ĩno, nĩ ndaria ũhoni igũrũ rĩa wĩra ũyũ, nĩ ndaria ũhoni igũrũ rĩa kĩhiko gĩkĩ, nĩ ndaria ũhoni igũrũ rĩa mwĩrĩ ũyũ na ũgima ũyũ wa mwĩrĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩro kĩrĩa gĩtothe kiumanĩte na ũru gĩothe kĩrotũma nĩguo wega wa Ngai ũigane andũ aya, nĩ ndamũrathima. Amũkĩra ũhotani wa kũhona, amũkĩra hinya wa Ngai, amũkĩra viva ĩrĩa Jesũ akunete mũtharaba-inĩ. Ngarama ĩyo ĩrĩhĩtwo mũtharaba-inĩ nĩyo ithenya rĩaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ. That is your possession from today. May you walk your possession in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndaria kĩama, ndaria ũhotani na hinya wa Ngai igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrathima. Amen, amen and amen. Be blessed.